Thengi muno muno Gĩkũyũ TV na tabarĩra Gĩkũyũ gwatheruka ni ngetwo Mwangi wa Mũnũku ndiagĩũka wakiuga mĩmero no ĩragĩcoka Ngai nĩaranjiguĩra tha nacio ndaikaruta wĩra wacio ngagĩthiĩ ngĩanagĩrĩra na ndagĩũka na ngĩhoka mũndũ John Mo na ikorwo gĩtwarithia na mbere na njĩra njega he mũndũ ndaiguire akĩnjĩra ũrĩa njugaga na no wega ngagĩtigĩra ndakũria kana make sure mũndũ John Mo nĩagũtwarithia na mbere na njĩra njega nĩagũtereba mwaria cia bũrũri na nĩ ngagĩũka twarire ikũhutagia o mũthenya mũndũ marĩa ũkoragwo ũkĩgerera na ũrĩa ũtongoria na ũteti wa Kenya nĩguo ũrakũhutia mũtũrĩre-inĩ waku na ngwĩraga mũthenya ta ũmũthĩ nĩguo ngĩthiaga nginya kũrĩa mwena wa Rwaka ngetha mũthuri wa gĩtĩo mũthuri wa bata njamba nini ĩna mayũ agoka agatwĩra atĩrĩrĩ we wanjĩ kũrĩ mathĩna marĩkũ ũrahĩtũkĩra nĩ maũndũ marĩkũ kana nĩ ha thirikari ĩkoretwo ĩkũhutia kana mĩtaratara ĩgakũhutia na njĩra ĩtarĩ njega kana ĩgakũhutia na njĩra nayo ũkagĩrĩrwo na ona mũthĩ nĩagĩũkire tũkorwo tũkĩrunga igĩrĩ ithatũ ciĩgiĩ bũrũri na ũrĩa tũrathiĩ na mbere Bwana Wili. Yes sir. Kwana atĩa? Kwa mũno Mwangi. Noka? Nĩ ndoka. Ĩni tu ugakurunga igĩrĩ. Turunga igĩrĩ. Turunga igĩrĩ. Ĩni. Kũrĩa Rwaka andũ mahana atĩa? Rwaka nĩ Kiambu yothe. Rwaka nĩ kwega. Kiambu no mbu. Ĩni. Ti Kiambu no mbu. Kiambu no mbu. Ndatigĩte harĩa tukĩna nĩ ũramenya x-ray ĩrĩa kaita kaigana atĩa? Watinda kwe homework. No aheire homework. Tutigũkĩingĩra Google ndagĩka ithano ũhoro ũcio homework tũkorwo tũrĩkĩtie. Nawe nĩ ndariganĩirwo gũkũria nĩ mĩki ĩrĩkũ ya macini tondũ nĩ mũhaka ũngĩanjĩtie nĩ macini. No tũrĩire Waititũ nĩagũtwerete icio thibitarĩ yake. Rĩu nĩ kũu nĩ tũkũmũria icio macini ciake nĩ irĩkũ. Nĩ irĩkũ icio andũ marabangĩra raini mathaa matarathira. Ĩni wiki ĩyo nĩyo ũkatua kũmĩtiriha. Twĩ hakuhĩ kũmĩtiriha. Maũndũ nĩ maingĩ makoretwo makĩhanĩka. Na maguta nĩ makorirwo makĩambata. Nĩguo. Thogora wega biũ. Marambatĩrire na ciringi 6 betũrũ. Mũndũ ũrĩa ũhũthagĩra maguta ma tawa ũcio no ũkoragwo mũhatĩrĩrie. Tũrĩu mambatĩrĩte nĩguo twambie kũhũthĩra cijũ ingĩ. Nĩguo tondũ mũndũ wothe nĩ tũracium nĩ arabondi gasi na kĩrĩa andũ mariganagĩrwo andũ aingĩ nĩ ngũmethaga bara mũndũ agũra maguta ma ciringi 100 akahũthĩra ona hakuhĩ ta mweri tondũ itagĩrĩrio tũnini ngũ-inĩ akagwatia nwanyita koguo rĩ ti andũ othe mangĩabondi gasi na nĩ gũkwĩra thirikari ĩno hatirĩ handũ ĩkagĩra mũthĩni mathabu nĩ kũhinyĩrĩria biũ nĩ kũnina mũthĩni akorwo ndarĩ na handũ bũrũri ũyũ. Atĩ uga maguta mabathina cigana? Betũrũ nĩyo ngĩũka ndarĩha ndona nĩ ndĩrongereirwo ciringi 6 ya mbeca iria ndĩrarĩhaga. Ĩni na rĩu ũtuĩkaga betũrũ na maguta ciambata hau nĩguo nginya indo iria tũrĩaga cikorwo ciambata. Indo ciothe hĩndĩ ciothe ũngĩkaraigua betũrũ nĩ yahutio eterera kĩndũ gĩothe gĩthiĩ igũrũ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo cost of production in this country. Koguo as soon ona ti ona biũ ũyũ kana kũhũthĩra hakiri it is obvious eterera thitima ĩthiĩ igũrũ eterera mũtu ũthiĩ igũrũ eterera kĩrĩa gĩothe tũhũthagĩra bũrũri ũyũ gĩthiĩ igũrũ no mũhaka gĩthiĩ igũrũ. Ĩni njĩragia atĩrĩrĩ na tikũiga nyingagĩra andũ aya nĩ gĩtũmaga ũrĩa betũrũ na maguta na kĩci ambataga rĩ tiguo icokaga thĩ gwatuĩka na hĩndĩ cia gũcoka thĩ rĩ iticokaga na thĩ ũrĩa ciambatĩte na ihenya tondũ this is a corrupt nation harĩa mũndũ wothe arona ciringi ya kũiya na andũ makaga gũkira akauga no nĩ makirire gũtirĩ hĩndĩ magacoki. It's just a messed up corrupt nation gũtirĩ hĩndĩ mangĩtũcokeria mbei harĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩ na njugaga niĩ gũkira gwitũ nĩkuo gũtũhĩtagĩria. Nĩkĩo njũria atĩrĩrĩ mbei ĩno nĩguo ĩtuĩke nĩ yambatĩra kana nĩ yagũithio rĩ nĩ factors irĩkũ ikorwo ikĩrorwo? No matwĩrire tondũ makiugaga atĩ maguta mbei ĩcenjagia kũrĩa international ciĩtagwo atĩa barrels. Ĩni rĩu wakĩrora kũrĩa kũngĩ ũgakĩona ithuĩ twakĩambatĩrio na kiwango kĩrĩa kĩnene. Mwangi reke ngwĩre nĩ easier we ũthiĩ ũkanyue maguta Ethiopia kana ũkanyue Uganda no mothe ma Uganda na magaraga haha no nĩ easier ũngĩhota gũthiĩ kũnyua betũrũ Uganda nĩ raithi kũrĩwe gũthiĩ kũnyua maguta kũu gũkĩra kũnyua gũkũ gwitũ na maguta mau mothe matambatagĩra gũkũ gwitũ mahũthagĩra reri itũ makahũthĩra bara citũ magathiĩ mambatĩte no mena raithi gũkĩra Kenya. Nĩkĩĩ kĩu gĩtandapaga in Kenya? It's a cartel nation my friend. Njoke njũrie atĩrĩrĩ mathabu maya no rĩ tondũ ĩno nĩ ERC rĩ nĩ nyamũ ya thirikari tiguo nĩguo nĩ abatiĩ gũkorwo na
independent neguo farmer neguo ikorwo ikaka calculation ciayo niguo tumenye maguta maya ri kuria mabatiro ho neguo tweka mathiko maito na guku magwa batiro kana makogwo ho kana nginya turasta Kenya mucia thirikari neguo itare transparent so ndigucia he mundu ngikorwo jawanya mu akimenya mathabu mawira makoma giko guku gwitu Africa ri na Kenya ri ya narrow down to Kenya ri twatuire thirikari gakai kanini ati gatingiurio kiuria kauga ino ni onjira ati matingiurio Mwangi no wiki uguo na no uingire Google no rore maguta uria marauma thiini wa kuria kungi no marega gwika uguo niki tondu it's a cartel nation ndakwire bururi uyu monopolizetwo kila kindu mundu akomaga uguo akira ririkane na kamujengo handu thirikari-ini akauga ni twambatirie maguta akambatiria maguta cartel ingi nayo akauga ni twambatirie thitima ikambatiria thitima bururi uria munene thiini wa Kenya ni ati it is a cartel nation na nicio iranaga bururi uyu oya Mwangi tathi wekenjie gwika uguo na wanjie kwanirira guku ukiuga maguta magukwira Mwangi ni ugukira no anyita to no wanjie kuhutia kuria mekaga atia mariaga Kenya eni ha tukeri horo wa tondu maguta na Kenya ndithuru memori-ini wa energy ri uria igitagwo energy ri neguo turega gukorwo tukirekereria hinya wa thitima uria wa ruhuo kuria turukana main grid-ini kundu kuga ati ni woka he mwaki uria tukoragwo customers kana ithuĩ ta Kenya tukoragwo tukiairwo kuma gwĩ Kenya Power na KenGen na tweritwo mwaki woka system-ini ni bei ya thitima ni gukorwo ikigwa ni mirigana kuma hindi iyo na tondu tiga haria haria twarutirwo tariffs na andu ina starting bill na whatever neguo mwaki agũire turokina turongeire kilowatt magana matatũ megawatt magana matatũ ni tubati gukorwo tugifeel ni twagirirwo kuigua ati he mundu wikitwo and the only kuigua ni ati bei thitima yayo ni thiete thi na thitima niyo determinaga maundu maingi muno thiini wa bururi uyu tondu mundu wothe urenda gwika production mundu wothe urenda gwika processing mundu wothe urenda gwika manufacturing no muhaka ahuthire thitima no kambuni iria hingite kwina kambuni nyingi kwira makiria ya inya njũĩ cihingĩte nĩ ũndũ wa kũremwo kũrĩha bills cia thitima no ũmũthĩ twerwo maũndũ mau mothe thitima ndĩagũire thĩ yagire kũgũa thĩ nĩkĩ ngwĩra mũthenya ũrĩa tũkahota kũdeal na cartels bũrũri-inĩ ũyũ rĩ nĩguo tũkanjia kuona ũtheri nĩguo tũkanjia ona andũ maheo gĩtĩo tondũ ona ta Kenyans tũtihetwo gĩtĩo we are not respected in our own country mũndũ okĩraga akauga ũũ gũgekĩka na ithuĩ tũgĩtua thirikari gakai kanini hapana nĩ magĩrĩirwo gũquestionagwo nĩ wagĩrĩirwo ithuĩ mũkauga hapana tukarega tondu riu hindi ria muthini aremirwo ati nginya kugura maguta ma tawa ri you know riu hau hena thina na he kindu tuuga maguta ma batira kila kindu no gikwa batira muturi wetererwo thii uhoro tigo uguo hindi wengi cuingi wanjiraga ati andu kuria irio maita matatu thiko ici ni luxury riu ona kuria meri hari ikoragwo luxury ona by the way ya Kenya matiri ya kiroko mari atu hwaini raji makumirira ui ngai mwathani mundu ngejerino kana mutu ungimurakiria mutunga kinu ka 10 ri tondu raji ni akumireire tondu angiafuadire kai hau no tukinyite bururi-ini wao tutano mwa horo wa thitima-ini ri eka turore kaundu kangi kigie mwaki uyu kuria turukana kambuni ri yakite investors na marute mbeca gwaka project iyo ri ni makoretwo makiambia gwitia mbeca ciao mbere ya mwaki ucio guthie neguo main grid-ini tondu mwena wa thirikari haria wabati connect thitima icio ni hari na ndiri somehow neguo mtongoria bũrũri-ini akĩingĩrĩire neguo hagĩthondekwo na ihenya andũ acio nĩ mararĩhwo na nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩambia kũrĩhwo mbere neguo ngakĩũria atĩrĩrĩ twakiagire kũgũithĩrio mwaki nĩguo makĩoe marĩhwo mbeca ciao riu nĩ ta kuga atĩrĩrĩ we Mwangi ũthiĩ wĩke contract wawe wambe wĩtie mbeca nĩ gũkwĩra nginya system ya gwĩka maũndũ gũkũ gwitũ it is questionable tondu ni ngwira thina uria munene tukoragwo naguo ta bururi ni corruption na cartels cia kickbacks angĩkorwo mundu ndarona mbeca ciake ona project ihana atia njega ya guteithia andu they simply don't care angĩkorwo we Mwangi ndũkuona kickback yaku we handu in a position wagĩrĩirwo guteithia andu aingĩ mateithĩke otariu nĩ ngũkwĩra kĩndũ kĩmwe ira nĩ iyo ndarĩ gũcerera mũrata wakwa harĩa Westlands akoretwo auma kambuni ĩngĩ ndikũgweta marĩtwa nĩ kambuni ĩrĩkũ no hena processing mareka ya renewable energy mageretie kũhoya maratathi nĩ maumĩtwo
anjirire tondu acio ni athongu mararuta wira ucio maraugire ona 10 matingĩruta no rora nyamu teno ni aguka guteithia andu aingi na aingi na aingi no mundu uria wi hau angikorwo ndakuheo mbeca ciake arie ambekire muhuko inyuĩ turani murihite thitima goro and that is the biggest challenge turaface ta bururi uyu cartels corruption na andu kwaga kwenda mioyo ya andu yani kuriwe ni kuga thirikari is a means to came gwitongia eni wa gweta ndeto ndari kana muthuri turia goikara na kethi thita haria mwana wa Karen kinjira we umite kuria arakoretwo ikarite kuria mwana Yesu kahinda karaihu muno makiona mathina maria mena megukuma ma nyumba Nika ni akiwa ni nda kuthondeka nyumba 5,000 mwaka no ndiri na mbeca irabatara investors muno makiria kumanaje agicokanĩrĩria arata kũrĩa kuma kũrĩa America magicokanĩrĩria bilioni 250 bilioni 250 moke mendaga kuhoya thirikari rutha make nyumba ici he mtaratara wega kũnjĩra handũ wambĩtio nĩguo nĩ renti ũrarĩha no nĩ nyũmba kũrarĩhĩra nĩ mũrata wakwa wĩtagwo Paulo miaka igana ona nĩ arĩ na mũbango ta ũcio no ageririe kuhoya marua na licenses cia gwĩka ũguo agĩtuĩka frustrated athiĩte China gwetha macini cia gũthondeka icio Chinese makiuga nĩ mekũ invest no oka gũkũ gwitũ mũciĩ had done project yake nĩ gũkua kuire ũngĩona Paulo ũmũthĩ ũrĩa ikaraga nĩ kũnyithera mũthuri ũcio oke hatwĩre mathĩna make rĩu gwethera mũndũ ũcio gũkwĩraga rĩ nake nĩguo mokire moka moririo mwena mbeca cigana makiuga makĩrwo tũrenda 30% ya mbeca icio we ti nyũmba ciaka ti mũgũnda ciagũra ti thimiti ciarehe kana cuma nĩ mũndũ arendekie mũhuko nĩguo maheo marũa mambĩrĩrie nĩguo hau nĩho tũkinyĩte bũrũri Ngai mwathani ati marenda 30% ya mbeca icio nigetha maheane approvals na marũa nigetha metĩkĩrio na rĩu ĩyo nĩ ĩmwe ĩrĩa ũĩ rĩu project iria cigũaga ta icio cia gũteithia andũ nĩcio nyingĩ kuma mĩena ya nyũmba kuma mĩena ya maĩ kuma mĩena ya thitima maũndũ mothe mahutagia andũ niĩ no ngwĩre for sure and for a fact ati andũ aingĩ nĩ makoragwo na goodwill ya kwenda gwĩka wega gũkũ Africa either kana nĩ andũ maumĩte gũkũ magĩthiĩ magĩsucceed na kũu nja makĩenda gũcokia wega wa na mũciĩ angĩ nacio nĩ kambuni nyitanĩte kana nĩ well wishers manyitanĩte na kũu ũguo ona NGO cikĩhũragwo gũgakorwo kwĩna NGO irenda gũteithia andũ no tondũ mũndũ ndanaheo kickback yake andũ arĩa megũthira na thĩna ũcio nĩ waingĩ tũhoe Ngai mũno tondũ no Ngai ũngĩtũteithia tũngĩka atĩa Mwangi nĩ akwĩra Ngai kana nĩ watho moko-inĩ turute itanga ici kũrĩa icikaraga maobici-inĩ irekĩra mawaganu maya ngũria atĩrĩrĩ Mwangi ona ũtanoria kĩũria kĩu no ũikagia kura rĩu rĩ tarĩu tareke ngwĩre kaũndũ keho no maikagia obici-inĩ tarĩu thĩna ũrĩa wĩho rĩ ona thĩna ti ateti heoka mĩtaratara ya thirikari no thĩna ti ateti nĩ bureaucrats mekũrĩa maobici-inĩ marĩa arĩa mathondekaga onio mũico nĩguo nĩo kĩambĩrĩria nĩo mũico nĩguo ũtangĩũka ũrĩa marenda ũcio ndũngĩthiĩ na mbere no niĩ nawe nĩ tũĩ kĩndũ kĩmwe macagũragwo nĩ ateti they are political rewards atĩ niĩ ndenda kũrũgama gĩtĩ gĩa president andũ acio othe mahe mbeca ciao cia gwĩka campaign kana kĩa governor I am going to retain them kana cikoragwo nĩ rewards cia royalty kana ũrĩa wekire campaign-inĩ yakwa na nĩkĩo njugaga mũthenya ũrĩa tũgacenjia mũikirie witũ gakura tondũ andũ aya othe me obici-inĩ matingĩraga kĩa hinya nĩ ithuĩ tũmacagũraga koguo thĩna wothe wanjagia na ũthiraga na mũikia wa kura hĩndĩ tũgatiga kuga siasa ya mtu wetu atĩ Ngai tũgagwĩciarĩra atĩ anga sijui mtu wetu ona tumenya ngine maciarĩte nĩguo tumenye ona arĩa angĩ twanjie gũroraga kĩndũ gĩtagwo vision tũkorwo bũrũri ũyũ wa Kenya we are united under a vision atĩ ithuĩ twaikĩria vision ya mũndũ kura tondũ ona Bible nĩ yugaga kũrĩa gũtarĩ vision andũ nĩ gwĩka atĩa mekaga mathiraga gũkũ tũthiraga tondũ tũtirĩ vision breakthrough ĩrĩa nene mũtũ koragwo nayo siasa-inĩ nĩ mũndũ witũ aingĩra
kura tukarara tugicina matairi tukarara tukiuga mbu tondu mundu witu ni eka atia no ngimuria uria ngitwikira ungimuria record ciake iria arari nacio mbere ekite na agacenjia miturire ya andu hatiri ngina muthenya uria tugacenjia kaundu kau reke ngore andu no mekuria gathina no cio niguo horo wa ma gutire kiama kingi gigekika tiga hindire tukanjia guikia kura na hakiri tina ngoro na na emotions. Thengi muno bona Wiri Katombe twikirie mwirori na wake igwetagwo Wiri Kamau akaumite kuria mwana wa Rwaka na atwira riria tukambia guikia kura na hakiri tukihuthagira mitwe wega no tugakorwo tukiruta kuma mathini ritiri ndauga ni bona Wiri Katombe twikirie tabara ni kugwathiruka kuma gwa TV ngetuma gwa munuku tucokerie thwa kaira tari coho.